leo tuliwashia leo tutuage munani wewe tutuage ashira ne tugucokeria ngatho no ne tugukwira oro nawe utakatutwira shira abe wikire thimu-inĩ yaku urute kiugo tunyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno ĩkana njiguo wa mũico biũ nĩgetha tũkĩrie wenderera tũkĩrie nĩgetha tũtire bici ithuĩ tũkwenda kuga andũ aya othe na mbeca iria cirutĩtwo na arĩa marathiĩ na mbere na kũruta na nĩtũramenya nginya Friday no megũthiĩ na mbere na kũruta ũgũkũronania ũrũmwe wa aini na aini kwĩhũrĩra iruhĩ rwega no mageria gũkwĩra maũndũ maingĩ no ũmone atĩ ithuĩ nĩtwendaine kana tiguo tondũ tiga nĩ wendo ũcio tũtingĩũkire haha Ngai aromũrathima ngwendaga tu mũnjĩtĩkĩrie tondũ nĩ mũikara thĩ hanini njĩte mũthuri mũrata witũ haha ũgwĩtwo Hezedo nĩ awasinia agũtũinĩra o wĩrwo ibuku igĩrĩ akũgĩthiĩ mũthiro ũguo ũrĩa ũkwaria na atwĩtĩre our bishop nĩ mũigai wa Njoroge na Ngai witũ nĩekũmũrathima ũrĩrai Hezedo rũmĩrwe Bwana asifiwe. Mwana wiki kanyo wao. Haleluya. Pastor Hamid Michael na wote na bora ni. Tukio togo kiura no kwa familia yako ndala ya rabi. Kwa familia yako na tani tupona na bora kwa mono. Tutolete atukobariki farod. Na ndio ya kimole ya uhoroshi. Mwana tama mego kinyani. Itu kejuan, gaya kita bawa itu, gaya tu dia nak kita orang dia kau, ini dia wajib dia suka ini. Nah, kita ada tu kiai, sawa. Weh, kita lagi perlu aku wajarkan. Kira orang itu kalau tak ada cuci, tuan dia tahu. Ayat tiga baru. Yeah.
akwa he undu ungi we uwi ndari anyonia akwa he undu ungi anyonete ni oke amwire he undu ungi unyorete ukone